Ũhotani wa Catherine Muthoni wa ciringi 215 na 799 wa itũra rĩa Kagumo kaunti ya Kirinyaga nĩkuo ũkũngũĩirwo. Ũhotani ũyũ ũrĩ kuma gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki Supa Jackpot. Nĩ ndareherwo ceki yakwa ũmũthĩ ya Shabiki nĩma ti maheni na ngoretwo ngĩthaka ku point mĩbira no ti auto. Ndithakĩte maita maingĩ tondũ thakĩtwo maita mana weekend wengĩ neno rĩu ĩno nĩyo ndireteirwo mbeca. Naguo wa Humphrey Mashua ũgĩkũngũĩrwo gwake mũciĩ taũni-inĩ ya Mombasa. Nilicheza mchezo unaitwa Autobet na nikaweza kupata majibu 12 kati ya 15 ambayo yalikuwa sahihi na nikaweza kujishindia pesa 215,799. No thabarĩ ya gũkinyeria non-selecting ceki ya ciringi 215,799 itũra-inĩ rĩa Nduro na Ivasha kaunti-inĩ ya Naikuru ĩgũmĩirwo nĩ gatithio kũrĩa acũngĩrĩirwo kũmĩamũkĩra barabara-inĩ kilomita nini kuma mũciĩ gwake kumana na barabara ya kũingĩra itũra rĩu gũthũkangio nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Nilicheza hii mchezo wa Shabiki ya Supa Shabiki Jackpot nikapata 12 games out of 15 na nikaambiwa mimi ndio mshindi. No gĩtũmi gĩkĩ gĩtigirĩrĩirie we gũkũngũĩra ũhotani ũyũ. Hii mchezo ni real. Mimi mwenyewe sikuwa naamini but leo nimeamini na ningeomba muweze kucheza. Gacombĩrĩ ga gĩũthi gĩkĩ nĩ kũrĩ Shabiki ũrĩa ũkahota kũratha mĩbira yothe 15 atekũhĩtia agĩetererwo nĩ ũhotani wa ciringi milioni 5 na 81,972. Hawa tuna award ni winners wa bonuses. Tulisema jackpot yetu iko na bonuses kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Juu jackpot yenyewe iko na game 15. So hawa walipata 12 out of 15 na kila mtu akapata hiyo 215,000. Meaning jackpot yetu imeongezeka now from 5 million we have gone to 5.1 million and it keeps progressing until we get a winner. Muthako wa Super Jackpot ũrĩa warugũririo thĩ wa ciumia 2 ihĩtũkĩte ũkĩte kũguna macambĩki arĩa maratugwo na bonathi marĩkia kũratha mĩbira 12 ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Moidabi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.